Muriega eroreri a Murima TV hamaritwo njitagwo Wangari wa Gĩtĩha. Kwĩna ndeto iria citukinyeire umuthi mwena wa Ruiru. The headquarters cia Modern Furniture nĩ cirĩkĩtie gũcinwo, no wega nĩ atĩ nĩ mwena ũmwe ũcinĩtwo ũyũ ũrĩa wa workshop, ti mwena wa the showroom. Itĩ ciothe citicinĩtwo ciĩ sawa, na Mũrage nĩ arĩkĩtie kuga thengiũ kũrĩ celebrities arĩa othe marĩkĩtie gũpost na kũmwĩra pore thĩinĩ wa Facebook. Kwĩna celebrities ta Waithaka wa Jane nĩ arĩkĩtie kuga kũmwĩra pore ciake nĩ ũndũ wa the fire. Kwĩna Tony Young, Dama wa Mobile Spares, Martin wa Janeti, Joy wa Macharia, Wambui wa Gĩthua, Karwĩmbo Mũkũrinũ, Wanjirũ wa Waya, Ndũng'ũ Nyoro, Karangũ na Mbote. Na Mbote nĩ arĩkĩtie gũthiĩ Facebook-inĩ yake na kwĩra andũ atĩ mwena wa workshop nĩguo ũrĩkĩtie gũcinwo, na akera andũ arĩa othe mahũrire thimũ kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩguo mwaki ũcio ndũgathiĩ na mbere na spread. Nĩamerĩte thengiũ mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega marĩkĩtie kũruta, na ĩno nĩyo video ĩrĩa ekire ĩrĩ mwena wa Facebook. So guys, it's such a sad morning hapa Modern Furniture Pacific, but tunashukuru Mungu. The showroom iko sawa, haikuchomeka, hakuna viti zimechomeka. Kila kitu iko sawa. Ile kitu ilichomeka ni workshop wenye tunajengeanga. Hapa ndio showroom. Kuna chini, kuna nini, lakini warehouse ni hii workshop. Kama unavyoona moto ilikuwa the next building kwenye mashini ziko na nini, ndiko kulikuwa na moto, lakini haikufika huku, haikuingia. Tunashukuru watu wenye walikuja mapema sana, wakajitolea, wakatoa viti na nini zenye zilikuwa chini, lakini hakuna kiti ilichomeka. So na wenye mulipiga simu mubarikiwe sana. Exactly. Na Murage anasema kama wewe ni customer ulikuwa umepurchase, usikuwe na wasiwasi, kitu yako iko. Ako na workshop ingine anafanyianga kazi, hakuna kazi itasimama. Labda material bado ndio hizi ziko sawa. Material ziko nini? Kila kitu iko poa, msijali. Exactly. We will bounce back. Viti ziko kama mnavyoona. Viti ziko chini na down floor. Ile kitu imechomeka ni workshop peke yake. Workshop. Na inakuanga the next building. Kosi ya moto hatujajua mpaka saa hii. Watu wengine wanasema ni stima nini, hatutaki kusema ni nini. Tunasema tutagoja. Mungu unajua, tutagoja tu kila kitu ijitoe yenyewe. Asanteni manzi. Ororia Mũigua Mbote akiuga nĩ atĩ kĩhumio kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyekana nĩ kĩrĩkũ. Mwaki ũcio ndũrĩ ũramenyekana umĩte kũ, no aingĩ marauga nĩ thitima, no mena suspicions yao iria ona ithuĩ tutaciũĩ. Nĩ tũgweterera tũkĩmenye mwaki ũcio ũkosetwo nĩkĩ, umĩte kũ mwaki ũcio, angĩkorwo nĩ thitima tũkĩmenye. Na hena video turutĩte TikTok, na ĩno nĩyo video ya kuma TikTok. No o rĩngĩ Mũrage nĩ arĩkĩtie kuga atĩ hena computer ciake ciyĩtwo na nĩ arenda cicokio nĩ ũndũ wa important documents. Sasa wenye wameiba vitu kama hizo ziko na document serious, hizo ndio tu naomba mturudishie, so that tufuatilie kuna document ziko kwa hizo laptop sensitive kabisa zenye mumeimba. Wewe uko hapo, haiwezi kusaidia, just ilete na sisi atukuli. Mũrage nĩ arahoya andũ arĩa maoyete computer icio macicokie tondũ ciĩna very important document cia Modern Pacific, na ngwĩhoka nĩ mekuona na macokie tondũ they are very important. No ona kũrĩ ũguo celebrity ta Dame wa Facebook ũrĩa nĩwe ambassador wa Modern Pacific nĩ arĩkĩtie gwĩkenia, na ĩno nĩyo video yake. Thank you mũno nĩ gũthikĩrĩria.